Thĩinĩ wa igongona rĩa kũhumba thũmbĩ, arutwo 21 na arĩa marĩkĩtie mathomo mao thukuru-inĩ wa Step Healthcare Institute na ũrĩa ũrutanaga mathomo ma ũgima wa mwĩrĩ ma kũheana motungata na kũmenyerera andũ arĩa matehotete gatagatĩ ka mangĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ kũria a Kenya kũhĩmbĩria aruti wĩra arĩa mathomeire wĩra ũyũ na mũno wa gũtungata arĩa matehotete na mawĩra mangĩ ma kĩmũciĩ. With the Kenyan population growing and aging, the demand out here is that we have a need for young professionals to go out to provide quality healthcare, and that was our vision. And 2 years down the road, we feel that we are fulfilling that need, filling the gap, and providing opportunities to future leaders in healthcare. There is an elderly population that does not have qualified healthcare professionals, and there is a great opportunity for these students to go out there to be able to serve the communities out there. Mugeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ Anne Wambui wa Mwangi na ũrĩa ũthomeire ũtungata kũrĩ arwaru akĩũria andũ ethĩ matige kũrĩra kothi ici ta cia gũtungata arĩa matehotete kuona thoko ya wĩra nĩ ĩramabatara na njĩra nene thĩinĩ na nja wa bũrũri. Ona anake mũkokaga gĩthomo ta gĩkĩ gĩa caregiver tondũ kũrĩ andũ mendaga mũthuri akoiga ndĩrenda kũrorwo nĩ mwanake. Rĩu anake mũgĩkorwo mũtirathoma rĩ, andũ arĩa marenda anake marĩke marutaga kũ? Koguo niĩ no encourage anake mathome. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ Walter Nyandiba akiuga thukuru ũyũ ũkĩte nĩguo kũharĩria aruti a wĩra ũyũ mena ũgĩ na mĩtugo ĩrĩa wĩra ũyũ ũbataire nĩguo gũtungata nginyagia mabũrũri ma nanja. There is a need for qualified, trained healthcare workers to come in and help bridge that gap, and as Steps Healthcare Training Institute, that is exactly what we've done. We've gone to the society, we've been able to sensitize the communities, and we've been able to take a lot of our care workers to the communities to serve them better. Geri Fortera, Inoro TV, Ejitagwa William Wainaina.